Kameme kayũ ka mũingĩ na Ben Gĩtai nĩ tũrakũrehera nĩ gũkwagĩra the concert. Isaiah 3 mũhari wa 10. Nĩgũkwagĩra, nĩgũkwagĩra kũrĩa. Ũka tũgoce Ngai nĩ ũrĩa twĩkĩire ona marĩa egũtwĩkĩra. Nĩ kiumia mweri 21 kũrĩa Ruiru Stadium kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ngetha ĩno imagarĩtio nĩ Loiski Muigai wa Njoroge, Bahati Shiro wa GP wa Kafura, Joseph David Kegomo na Heroes of Faith. Special appearance ya Samid Gatutura na John D. Matthew. Nĩ kiumia mweri 21 kũrĩa Ruiru Stadium, nĩ gũkwagĩra the concert. Kũingĩra nĩ free. Ngetha ĩno imagarĩtio nĩ atongoria a bũrũri ta Gavana Waititu, Moses Kuria, Sabina Chege, Wainaina Jangu, Kanini Kega na angĩ aingĩ. Igongona nĩ rĩrũgamĩrĩirwo nĩ Game Tosha, Peters Driving School, Ahadi Kenya Trust, Blue Springs Hotel, Deakin College, Together as One Sacco, Shuma Refrigeration, Airwave Holdings Limited, Fanaka Mobile, Sampesa Agency Limited, Best Lady Cosmetics na eFarm House. Gũthiĩ na gũthiĩ. MC. MC nĩ Sir James BK Karitei na Pastor JJ yarathime igongona. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.